Barabara-inĩ ya kuma na Peitom gũthiĩ Lomelo Turkana ya irathĩro nĩho ekinaĩ arĩa marethaite na matharaita marahithũkĩire rori ĩrĩa ĩrakuĩte aruti wĩra a gwaka barabara hamwe na abitha a borithi arĩa maramaheaga ũrangĩri. Andũ atatũ marate mĩoyo yao, ũmwe wao arĩ ndereba wa rori ĩyo na ũrĩa ũrarĩ abitha wa borithi na angĩ 14 magĩtigwo na nguraro. Mĩhang'o ya kũguthũkia arĩa maragurarire thibitarĩ ĩrarĩ na moritũ kuona barabara ĩrĩa maragereirio nokuo ekinaĩ mehithĩte metereire gũtharĩkĩra mwĩhĩtũkĩri. Andũ 9 marĩ thibitarĩ-inĩ ya Naikuru na angĩ 5 marĩ thibitarĩ-inĩ ya Kapedo makĩamũkĩra ũrigitani. Kwa ihinda rĩa mĩaka 10 aikari a Kapedo matũraga hahũ-inĩ ya kũhithũkĩrwo nĩ aici aya a mahiũ ũũ atĩ kumagara kũraya nĩguo gwetha mũtũrĩre wa o mũthenya kũbataraga ũrangĩri mũnene wa abitha a borithi. Mĩĩrĩ ya arĩa matete mĩoyo yao ĩrĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya kaunti ya Baringo. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Baba yako, kaunti na national inatusaidia.